Taũni-inĩ ya Ngong'u, Kajiado ya rũgongo, nĩkuo atwarithia aya a mĩithikiri mambĩrĩirie thabarĩ yao, na kwa ihinda rĩa thikũ 8 megũkorwo magĩcogera mĩithikiri nginyagia bũrũri-inĩ wa Rwanda. Tutatumia kilomita 984. Tunaanzia hapa Ngong, tutapitia Tanzania, boda ya Isebania, alafu tutaenda mpaka Mwanza, tuvuke feri ila Victoria, isa dingine ya Busisi, tuingie boda ya Rwanda, alafu siku ya mwisho tutaenda kuanzia Kirehe mpaka Kigali, ambapo michezo ya baiskeli ya ulimwengu itakuwa inaidhimishwa. Na theme tura ride nayo, which is ride for inclusion. Koguo netura ride na andu aria matehotete, andu aria matarona, yani paracyclists. Maya mothe nĩ itemi-inĩ rĩa kũnyitanĩra na arĩa angĩ mbĩtĩka-inĩ cia ũtwarithia wa mĩithikiri, na kũrĩo magĩthinyĩrĩria bata wa arĩa marĩ na wathe kũnyita itemi harĩ ũtwarithia wa mĩithikiri. Atĩ mũndũ wĩna wathe no ta mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtarĩ na wathe, na kĩrĩa mũndũ ũtarĩ na wathe angĩkorwo nake no eke, bora aheo kamwanya ga kũhũthĩra kĩrĩa kĩngĩruta wĩra harĩ we. Ta rĩu nĩwona kũrĩ na mũithikiri wĩna itĩ igĩrĩ, nĩ kuga atĩrĩ mũithikiri ũcio wa itĩ igĩrĩ rĩ, mũndũ ũrĩa ũrona nĩwe ũikaraga mbere, nake ũrĩa ũtarona agaikara thutha, no o erĩ magakenio nĩ ũhoro wa gũtwara mũithikiri. Nayo thirikari nĩ yũrĩtio kũhũra njeki ona arĩa marĩ sekta-inĩ ĩno. Ningeomba hata kama ni wafadhili wasaidie clubs kama hizi, sababu kuna watu ambao wenyewe hawaoni na hawana namna ya kufikia michezo kama hii. Kwa hivyo hata serikali ningewaomba wajue kuna watu wako na mahitaji. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.